Hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya wonjoria na iganda Lawrence Karanja nĩeranĩire mũbango wa thirikari kũhũra njeki onjoria nini sector-inĩ ya jua kali na mũigana wa ciringi milioni 750. For a start, we have 750 million ambayo tutakuwa tukiziroll up na zikisha serikali imetuhakikishia kuwa kama wizara as soon as that fund is exhausted tutakuwa tukileta the government will be topping up that fund. Mbeca ici cigũkorwo cikĩheo andũ othe arĩa marĩ na biacara na ningĩ arĩa monanĩtie wendi wa gũthundũra indo njerũ. Tukiaria no nĩtwamera kwĩna thirikari ĩna mũbango wa kũhe aruti a biacara nini na andũ arĩa me wĩra wa jua kali kũmateithĩrĩria gũkĩria mawĩra mao kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩheana kĩretwo Small and Micro Enterprise Fund. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩheo ahũri biacara nini na andũ arĩa mena wĩra wao ta wa jua kali nĩguo mahote kwĩyũkĩria. Mbeca ici iheanagwo officer itũ nĩ marĩthiaga makarora mũndũ maka-assess idea na project ĩrĩa ũrenda gwĩka mamĩhĩtũkia ũkaheo mbeca icio. Kũringana na mũbango wa thirikari, arĩa maraheo ngombo ici matirabatarania kũneana kĩndũ gĩa kwĩrũgamĩrĩra ta ũrĩa ngombo kuma honge ingĩ cibataraga. Wega wa mbeca ici nĩ atĩ itigũkorwo wa mbere interest ĩrĩa ĩgũkorwo cikĩrĩhia ĩgũkorwo ĩthĩ, niyo ĩgũkorwo yathĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri tondũ ĩgũkorwo ĩkĩndũ 6%. Makĩria ũguo mbeca icio nĩ igũkorwo igĩteithia tondũ kĩrĩa kĩgiragia andũ mahote ku access loan kana credit nĩ gũkorwo magĩtio kĩndũ gĩtagwo collateral kana security. Mbeca icio igũkorwo as long as wĩna idea ĩngĩhota ĩroneka no ĩrute wĩra na nĩ ũrania project ĩrĩa ũrenda gwĩka ũgũkorwo ũkĩheo mbeca icio na itigũkorwo ikĩbatara kĩndũ gĩtagwo security. Onjoria jua kali mwena wa Kutus nĩ makenereire ikinya rĩrĩ kuona atĩ nĩ mekũhota gũthondeka na gũthundũra indo itiganĩte oho kũhota kwendia indo iria marathondeka. Twakena mũno makĩria tondũ mbeca icio angĩkorwo nĩ igũtũkora kana nĩ igũtũkinyĩra nĩ tũkũhota gũtwarithia jua kali na mbere na nĩ gũteithia anake aingĩ mũno makĩria tondũ no tũgũre macini cia gũthambia ngari cia kũbaka rangi ngari ona maũndũ maingĩ. Mbeca ici 750 million tariu aba nĩ twĩkaga table banking na twĩna sacco tũtigĩtethererio tũrĩa nĩgetha tũbote gwĩkobithia na ibote gũkũrania tondu wigika table banking no kubota kuoya mbeca ugure macini ugure thubana ciaku ugure thanduku ria thubana ugure kanyamu kangi ugu gakubota kwirungamirira. Riu mwihoko ni ati ikinya riri ni riguteithĩrĩria na njĩra nene kwandandũra mĩtũrĩre ya onjoria aya. Tuweta thirikari ati kindu kiria kingihota guteithia andu no mahũrirwo njeki mahote kwĩrũgamia mahote kũhũra biacara ciao wega mahote kũruta mawĩra mao nĩguo tondu kindu gitagwo formal employment ni kianyihire, but we are now looking how we can create self employment andu meyandike na either through workshops, through kuhura biashara, through kindu gitagwo value addition tumautu tuothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.